Menyai Kuitereiria Mutirike otheri Mumurikire andu njira ya iguru Mioyo ya nduriri ciothe mumionokie Uiyuro wa mai waiyurire thi Nuhu maria nana maonokirio Ni nyumba ya Ngai hamwe na nyamu Iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ Tigai gũtuĩka iruke menyai Mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie Igana rimwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu Tigai gũtuĩka iruke menyai Mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Ciothe mumionokie Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre Tigai
la Yesu. Bwana, tunashukuru, tunakuinua wewe Mungu unayeishi. Ngai twakugoca muno, twakwambararia muno nundu wa mahinda maya warĩkia gũtũkinyaniria. Ni thank you Ngai mwene hinya wothe, nĩũndũ nĩũtũhete hinya wa mwĩrĩ, nĩũtũhete ũgima wa mwĩrĩ, nĩũtũigĩte o ũrĩa ũkwenda, nĩũratũhũthĩra o ũrĩa ũkwenda. Jehova ni thank you, Jehova ni thank you nundu wa ũmwe wa citu. Jehova ni thank you nundu wa muthikiriria na mwiroreri witu. Jehova we niwe uturaga mindi na mindi, nduri watutiganiria muthenya ona umwe, nduri watutiga ona gathaa kamwe, tondu mwathani ungitutiga o hanini tu no kumana no guthira tungithira biu. No Jehova Ngai mwene hinya wothe no wikarite wi umwe wa citu. Twitikirie riu Jehova Ngai mwene hinya wothe, tutuike ya gukugoca, tutuike ya gukwambararia na ma na roho. Thank you Jehova Ngai mwene hinya wothe nundu wa hinya uyu tuhete. Thank you nundu wa kahinda gaka utuhete. Ni thank you tondu ni twitikiretie tuke thiini wa kigongona giaku, tukwambararie, tugukumie na tukugoce tondu we niwe Ngai na gutire Ngai ungi tawe. Ni thank you Jehova Ngai mwene hinya wothe tondu mwathani ni ukumenyerera mwiroreri witu, ni ugutuma mwathani kiria kirauma thiini wa tunua twitu gituike gia kumuguna, ni ugutuma gituike gia kumuruta irima riria ari, gituike gia kumuruta thina-ini uria ari, na gituike gia kumurehera thayo mwingi thiini wa ngoro yake. Mwathani ukimarathima ona ithuĩ mwathani ndukanariganirwo ni ithuĩ mwathani, ithuĩ ndungata ciaku turerutira mwathani, na nigetha tugukugoce na tukwambararie. Ndukanetekere mwathani tume o uria tukire moko matheri, reke mwathani tume thiini wa kigongona giaku twikuirite na twinukirie nginya bamĩrĩ citu, na twahoya uguo twitikitie wantha no watuigua na no watuhingiria o wendo-ini waku no muruguo Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Come and lay, Holy Spirit, we welcome you to come and lay. Come and lay, Holy Spirit, we welcome you. tugukorwo hamwe na ithuĩ na nigetha oke akorwo aikogea na gikaro hamwe na ithuĩ muthenya wa umuthi. Rĩrĩa tuthome maandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 12, Hebrews chapter 12 from verse 1. No nĩguo maandĩko maroiga, hakĩrĩ ũguo rĩ, kuona atĩ nĩ tũthiũrũrũkĩirio nĩ aira aingĩ ũũ mahana ta ita rĩnene, ona ithuĩ nĩ tweaũre kĩrĩa gĩothe gĩtũritũhĩire, ona wĩhia ũrĩa ũtũrigicaga mũno, tũgĩteng'ere kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩrĩa gĩetanĩirwo mbere itũ,
tukirireirie o tucuthireirie Jesu uria wi mwambiriria na muhingia wa witikio witu twitikitie weri ni undu wa gikeno kiria aigeirwo mbere yake ni akirireirie uhoro wa kwombo mutharabaini atekuria guconorwo o na riu ni ikaire thi mwena wa urio giti-ini kia uthamaki kia Ngai. Ya githunguru igatiriri, therefore since we are surrounded by so great a cloud of witnesses, let us lay aside every weight, the sin which so easily ensnares us, and let us run with endurance the race that is set before us, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and has sat down at the right hand of the throne of God. Mwathani agocwo. Mariko maratwira atiriri, hakiri uguo ri, tondu ni tuthirurukiirio ni aira aingi ma. Twina aira aingi muno matuthirurukiirie mahana ta muthanga wa iria. Mariko makoiga atiriri, ni twiyaure mehia mothe na maundu maria mothe maturigicagiria, maria mothe matunyitaga maya githunguru igati that easily entangles us. Let us lay aside every sin that easily entangles us. Bwana asifiwe sana. Heka mehia karega koga kurigicairie hindi ciothe. Maandiko maroiga atiriri, twiyaure maundu macio mothe maria maturigicagiria, mau matunyitaga kwa raithi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko maroiga atiriri, o tucuthireirie Jesu ariwe kiambiriria na muhingia wa witikio witu. Ni tondu we niigirwo gikeno kiria kiari mbere yake ni giatumire arwe bara ino guko muhuro wa riua, agitikira nginya guconorithio ni tondu wa mehia maitu nigetha ithuĩ tukahonoka. Riu maandiko maratwira atiriri, tucuthireirie Jesu Kristo, twiyaure mirigo yothe iria turigicagiria. He mirigo ikorwo iturigicairie hindi ciothe. Warora mwena worio ni mehia rona, warora mwena worio he kaundu kau kamwe gakorwo gakurigicairie. Maandiko maroiga twiyaure maundu macio mothe, that sin that easily entangles us, na tucuthireirie Jesu Kristo uria mwenyewe wetikirire guconorithio ni tondu wa mehia maitu, agitikira kuoya giconoko kiu gia kwombo mutharabaini, agitikira gutuirwo matana gwikwo maundu macio mothe ni tondu wa uria we mwenyewe atuthondekeire image njega. Ona ithuĩ twiyaure maundu maria mothe makorwo maturigicairie, tucuthireirie Jesu Kristo ariwe mwambiriria na murikiria wa witikio witu. Bwana Yesu asifiwe sana. Muthikiri muthenya wa umuthi ni ngwenda gukwira undu umwe ati ngoro yaku ni ikare icuthiririe Jesu Kristo, ni ikare ina aim yakwa ni gukuhana ta Kristo. Aim yakwa ni mwenyewe I get in the fellowship of his suffering. Tondu maandiko moigaga tuwe mutharaba na tumurumirire. Mutharaba uyu tuwoe turumirire Kristo. Uria wothe ndikwenda kumenya ni maundu mariku macio makurigicairie muthikiriria, we ni umoe no maundu macio mothe wiyaure maundu macio mothe no cuthiririe Jesu Kristo ariwe mwambiriria na murikiria wa witikio witu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maitho maitu makorwo macuthiriirie kiria twerirwo kuma mbere kiambiriria-ini. He kiria Mwathani atwiriire, maitho maitu matikanehere he kiraniro-ini kiria Ngai atwiraniire. Bwana Yesu asifiwe sana. Tondu maitho maitu mangieherera kiria twerirwo ni Ngai, nimekwanjia kuthi kundu kungi. When we lose our focus from Christ Jesus, tukwanjia kuona maundu mangi. Simon Peter akirwo ni Jesu, jekira Jesu agikorwo niwe njira njuke, akimwira agiukana akianjia kugera ma iguru, but hindi ria anjirie kurora maundu maria mamurigicairie akianjia kurikira mai-ini. So ne tutige go focus na maundu maria maturigicairie. Let us focus on Jesus Christ, who is the author and the finisher of our faith. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. So turigicairio ni aira aingi. We are ambassadors of Jesus Christ. We are ambassadors of heaven. Let us lay aside every sin that easily entangles us. Tueherere maundu mothe maria matueheragia kuma ega-ini wa Ngai. And let us run the race of righteousness, holiness and the fear of the Lord. Ni tuitikire kigongona giki gio thingu no theru no horo wa ma giikare thiini wa ngoro citu.
mehia macio matonyitaga raithi tumeherie na tumarege. Maandiko moigaga resist the devil and he will flee from you. Resist those kind of sins. Maundu macio makuensneaga, resist them. Na tucuthirie Jesu Kristo ari we mwambiriria na murekiria wa witikio witu. Ngai akũmũrathime muno thikiriria, ndimwendete muno. Ithuĩ twita Theophilus worship team tuthiĩ na mbere na kwambararia Ngai. Ngoro yaku nĩ iturure mbere ya Ngai na maundu maria mothe makũrigicagiria meheri nigetha Ngai agocwo through we. Jesu amũrathime na mwĩke wega. Njĩtagwo David. Amen. Thank you, Jesus. Jaona meligo yothe ere melito ere mehodo ere tomaga nemone gokogosha jaora meligo nerea mehodo ere tomaga nemone gokogosha
mawazo na meshirire. Toa miligo yote, ongezeka ndani yetu. Tunakuomba jioni ya leo Bwana, tusaidie kupitia neno lako. Tusaidie Ngai wetu, ongezeka ndani yetu.
uongezeke ndani yetu tunapokuabudu pamoja na wapendwa wote jioni ya leo. Ongezeka katika maisha yao, ongezeka Baba, wewe tu wa kuabudiwa, hatuwezi kukulinganisha na chochote. Hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama wewe. Tunakupa sifa, tunakupa ibada ya kukuabudu jioni ya leo. Wewe ni mkuu Baba, wewe ni mkuu Yesu. Thank you Jesus. Tunakaribisha uwepo wako tunapoendelea kukuabudu. Jawa msalaba umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Jawa msalaba umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Jawa msalaba umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Jioni ya leo, jawa msalaba umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Sina Mungu mwingine. Jawa msalaba ulipo msalabani umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Jawa msalaba umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Jawa msalaba umeinuliwa
cenjagia maundu ahonirie mundu ucio Jesu twaguthaitha Ngai witu waini wa umuthi ni twaguthaitha Ngai muturire waku no ucenjie Ngai angĩenda no gũcenjerie muturire ucio waku twakuina tũraina nĩ twĩ Ngai nĩ acenjagia maũndũ Ngai nĩ acenjagĩria mũndũ rĩtwa Ngai nĩ ahonagia mũndũ nĩ twĩ Ngai nĩ ekaga magegania nĩ twagũtĩa Ngai tondũ nĩ gũcenjia mĩtũrĩre yaku gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe ũcenjagia maũndũ tondũ we Ngai wĩ Ngai wĩ hinya ndũngĩigananio na Ngai gũkũ thĩ ndũngĩigananio na ũhoti wa mũndũ ũcenjagia maũndũ nĩ twĩinamĩrĩra rĩtwa rĩaku twakwĩra korwo no wende no ũcenjie mũtũrĩre wa mũndũ wainĩ gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe
tuthite na mbere kwambararia Ngai witũ tukũbũrĩkio ndagĩka ĩmwe mũrori wa Thibira TV mũrata wa Ngai tucoke tuthi na mbere kwambararia Ngai witũ tondũ nĩ mwĩhokeku turamwambararia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Thank you. Ngai we mũhini, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhini, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhini, ona ningĩ we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩguonete, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩũndurĩte ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku,
ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya gĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Selaha malekothu Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua kĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Theophilas TV, Murata wa Ngai. Come
Yohana
tũkũmbarari hũinũ wa ũmũthĩ. Ngoro citũ ithuthurĩtie tũkataũkwo atĩ we wĩ Ngai mũthemba mwega. Muoyo-inĩ wakwa niĩ nĩ ndwĩrĩtie gũthuthuria ona ngakũrara ngacama wega ngautia ngona wĩ Ngai mũthemba mwega. Anyway, Ngai mũthemba mwega ũtwĩrĩtie ona ngakũrana wĩ wa mwanya mũthemba mwega. Niĩ Ngai ũkundĩte ngacama wega wenilei mũthemba mwega. Niĩ Ngai mũthemba mwega ũtwĩrĩtie ona ngakũrana wĩ wa mwanya mũthemba mwega. Niĩ Ngai wĩ Ngai mũthemba mwega. Tũgũkundĩte tũgacama gwaku nĩ kwega Baba. Arĩa othe monera harĩ we Ngai twarĩtwo rĩaku rĩ hinya. Muoyo-inĩ wakwa niĩ nĩ ndwĩrĩtie athuthuria ona ngakũrana ngacama wega ngautia ona wĩ Ngai nĩkĩo twambararia moko maitũ tũkwĩra anyway Ngai mũthemba mwega ũtwĩrĩtie ona ngakũrana wĩ wa mwanya mũthemba mwega. Niĩ Ngai mũthemba mwega. Anyway, Ngai mũthemba mwega ũtwĩrĩtie ona ngakũrana wĩ wa mwanya mũthemba mwega. Niĩ Ngai mũthemba mwega. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Ciĩko ciaku nĩ cia kũgegania Ngai. Marĩa wĩkaga nĩ ma kũgegania Baba. Wĩ Ngai mũthemba mwega. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe hwainĩ wa ũmũthĩ. Ũcenjagia maũndũ tondũ wĩ Ngai. Wĩrathimagĩra ũrĩa wenda Baba. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Mĩrimũ yothe nĩyonagia meciria we nĩũhonagia mwĩrĩ ũkagĩra
muthemba mwega mawiko maku Ngai muthemba mwega wi murigiti ni honanagia Ngai thĩinĩ wa mũthenya kwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai tũgũthaitha narĩ kona ũhonania Ngai cenjia mũtũrĩre wa mũndũ wa-inĩ wa ũmũthĩ ũcenjagia maũndũ Baba we Ngai muthemba mwega we twĩhokaga Ngai twĩrĩgagĩrĩra rĩĩtwa rĩaku nĩguo Ngai ũcenjagia maũndũ ũtongagia mũthenya Kongo kamũhumba wega akarĩa na akanyua kamwakĩra nyũmba mũgũnda akagĩa ciĩko ciaku mũthemba ũtongagia mũthenya Kongo kamũhumba wega akarĩa na akanyua kamwakĩra nyũmba mũgũnda akagĩa ciĩko ciaku mũthemba mwega ciĩko ciaku mũthemba mwega Anyway Ngai mũthemba mwega ũtwĩrĩtie magatanga wega wĩ wa mwanya mũthemba mwega Anyway Ngai mũthemba mwega ciĩko ciaku nĩ cia kũgegania Ngai rĩrĩa waria nĩ ũhingagia Baba nĩtũgũcia tondũ wĩ mũtheru Ngai ũcenjagia maũndũ ũhonanagia Mwathani ũcenjagia mũtũrĩre wa mũndũ hakuna mwingine kama wewe tunakuinua Baba yetu kona uwezo wa kutenda zaidi ya fahamu yetu maana wewe ni Mungu mwaminifu Baba yetu pokea sifa jioni ya leo umeshangaza mioyo ya wengi Bwana kwa ajili ya kuwatendea ukaweka wimbo mpya kwa huyu ndugu jioni ya leo ukaweka wimbo mpya kwa huyu dada jioni ya leo maana unabadilisha hali ya mtu jioni ya leo Ebeneza nani kama wewe twainama mbele zako Ebeneza Ebeneza nani kama wewe
jina lako Ebeneza, Hakuna mwingine kama wewe. ili jiwe ambalo wenye haki wakilikimbilia wanakuwa salama. Ebeneza, wewe ndio msaada wetu, wewe ndio nguvu zetu, wewe ndio wokovu wetu. Ebeneza, tunainama mbele zako, tunasema wewe ni Mungu. Pokea sifa na utukufu Ebeneza, pokea shukrani kutoka kilindini mwa mioyo yetu Bwana. Hatima zetu ni kukuwa na wewe Jehova, Yes, Jesus. ni kuishi na wewe milele. Maisha yetu tuikabidhi kwako Ebeneza. Tunakabidhi maisha yetu. Tunakuomba utuongoze kwa njia za haki, tuongoze kwa njia za utakatifu Ebeneza, ili tukaweza kufurahisha uso wako Mungu wa rehema. Tunaomba Jehova, tushike mkono Mungu wetu. Wewe ndio jiwe letu Bwana, wewe ndio msimamo wetu, wewe ndio msingi wetu Bwana. Jesus. Hatuna mwingine kama wewe Jehova, wewe tu ndo tuko naye huko mbinguni, na hapa duniani hakuna kitu chochote twaweza kitamani. Wewe ndio tamani la moyo wetu Jehova, tuna kiu na wewe Mungu wa rehema, tunakutamani Bwana, tukupendeze Mungu wa rehema. Tembea pamoja nasi ewe Bwana. We worship you Jesus. Ebeneza. Ewe Ngai jiwe witũ. letu. Wanatwarana na ithuĩ Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Oh yes Jesus. Twagwĩte Ebeneza hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai, tondũ nĩ gũtwarana na mũtũũrĩre wa mũndũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ na ngoro nyingĩ Mwathani ũrutĩte kũraihu. Ebeneza Ngai wakwa, nĩ ndagũtĩĩa. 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 Ebeneza Ngai wakwa, Oh, nĩ ndagũtĩĩa. gwĩka magegania. Ebeneza Ngai wakwa, nĩ ndagũtĩĩa. Ebeneza, Ebeneza Ngai wakwa, oh, nĩ ndagũtĩĩa. Ebeneza Ngai wakwa, ndagũtĩĩa. Marĩa ũnjĩkĩire maingĩ, wĩ Ebeneza, ndagwĩta Ebeneza, Ngai mũnene. Ebeneza, Ebeneza Ngai wakwa, Ndagũtĩĩa. Ebeneza Ngai wakwa, ndagũtĩĩa. marĩa wĩkĩte nĩ maingĩ, Ngai wakwa, na marĩa ũreka no maingĩ, wĩ Ebeneza. Ebeneza, Ebeneza Ngai wakwa, oh, Ndagũtĩĩa. Ebeneza Ngai wakwa, ndagũtĩĩa.
Ebeneza Ngai wako ninagotea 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 Uturutete kuraya Ngai ona riu nirathi gwika magegania hwaini wa umothe nitwagutia tondu wikihoti Ngai wi Ngai uhotaga we nĩ ũtwaraga mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ũtwaraga mũndũ nginya wendi-inĩ waku woyaga mĩtũrĩre ya andũ methĩ ũkamambararia hwainĩ wa ũmũthĩ twariai Ebeneza ona kũrĩa arĩa mendirie kũringĩrwo kĩama hwainĩ wa ũmũthĩ Ebeneza Ngai wakwa ninagotea Ebeneza Ngai wakwa ninagotea Ebeneza Ngai wakwa ninagotea Ebeneza Ngai wakwa Ebeneza Ngai wakwa ninagotea Ebeneza Ngai wakwa ninagotea Uno kurugama na mĩtũrĩre ĩno hwainĩ wa ũmũthĩ Baba hwainĩ wa ũmũthĩ no kũrũgama na ngoro ici Ngai hwainĩ wa ũmũthĩ no kwambararia mĩtũrĩre ĩno Ngai ndũkariganĩrwo nĩ ndungata ciaku nĩ ciragũthathaiya Ngai ndũkariganĩrwo na nĩ amea mũciĩ marakwambararia Ngai ndũkariganĩrwo nĩ a Mwathani marakwambararia mawĩra-inĩ mao nĩgetha tũrĩine rwĩmbo rũrũ Ngai ithenya rĩa mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoyo roho yakwa yanakena ithenya rĩa mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoyo roho yakwa yanakena wĩra kuma ngoro-inĩ yaku ithenya rĩakwa mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena Ngai twagũthaitha hwainĩ wa ũmũthĩ ora ithenya thĩinĩ wa mĩtũrĩre ĩno Ngai makĩria ya mothe Ngai rĩrĩa rĩothe tũka gũkwambararia Ngai tũkũhoyaga o ihoya tu na nĩ ũkana ũkahingia o ithenya igũrũ rĩa mĩtũrĩre ĩno ĩtĩkĩra Mwathani gũcenjia mũtũrĩre wa mũndũ ĩtĩkĩra tu Mwathani kũhĩtũkĩra gũthathaiya honia ngoro ya mũndũ honia ũyũ ũrwarĩte tondũ nĩ ũhotaga Ngai na nĩgetha maina rwĩmbo rũrũ Ngai nĩ kũrĩa maragerera maũndũ maritũ no Mwathani arĩa othe moragĩra harĩ we Ngai matitoragio ragĩra ngoro ciao ragĩra mĩtũrĩre yao ragĩra bamĩrĩ ciao ragĩra mawĩra mao hwainĩ wa ũmũthĩ
ragira noyo mwathani wetereire kuroka mwathani interview muthenya wa rucio ageretie mawira miaka mingi muhotanire anayo raroka guthie cira muhotanire tondu wi Ngai uhotanaga onayo mwathani Jehova urwarite riboti ciake Ngai cia operation Ngai tunaomba jioni ya leo Bwana ukawahurumie na nigetha maina rwimbo rweru Ngai ayothe mwathani ona angĩ maragerera maũndũ maritũ na nigetha mahe family cio gĩa kũrĩa aya mwathani ona mahingĩirwo nyũmba aya ngamwe mwathani Jehova merirĩirie kũringĩrwo ciama nĩwe rĩrĩa rĩothe tuonoka gũkwambararia Ngai nĩ wĩiguaga ona ko kũrĩa angĩ tũtangĩmona thaa ici nĩ kũrĩ ngororo na mwathani ciĩ handũ ĩkĩra rwĩmbo rũrũ thĩinĩ wa ngoro ĩno mwathani nigetha maina rwĩmbo rũrũ Ngai mauge atĩrĩrĩ Ngai we mũrangĩri ragira ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watho we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no tondũ cia kwĩakĩra no irĩ momokaga we mũrangĩri ragira ngoro yakwa nĩrirĩirie gwakĩrwo nĩwe tondũ arangĩri marutaga watho we mwaki wa nyũmba ndakuoya njakĩre no tondũ cia kwĩakĩra no irĩ momoka waini wa ũmũthĩ we mũrangĩri ragira ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watho we mwaki wa nyũmba ndakuoya njakĩre no tondũ cia kwĩakĩra no irĩ momoka ũrangira ngoro citũ mwathani inamũra ngoro ici baba rangira ngoro citũ Jehova rangira ngoro ici Jehova nĩguo Ngai tondũ nyũmba ĩtangĩrangĩrwo nĩ Jehova arangĩri marutaga wĩra wa tũhũ rangira ngoro ci mwathani ici cikwerekeire Jehova nĩguo twamoyo cirangĩre waine wa ũmũthĩ we nĩwe mũrangĩri ũrĩa mwega we nĩwe ũĩ maũndũ mothe mwathani ndakũhoya ũrangagĩre ngoro ici mwathani ici mwathani ciragerera maũndũ-inĩ maingĩ tuĩka mũrĩithi wa ngoro ici Jehova rĩrĩa maandĩko matigwĩtaga mũrĩithi mwega rĩithia ngoro ici Jehova waine wa ũmũthĩ cirĩithie mwathani ngurumo ya maĩ ma ũhurũko cirĩithie mwathani kũrĩa kwenye kinduru tondũ we nĩwe mũrĩithi mwega mwathani na nĩwe mũrangĩri ũrĩa mwega tũngĩhoka tũkwĩhoka owe wiki mwathani tũkũhe maitho maitũ na igũrũ ũteithio witũ ũngiuma kũ ũteithio waku witũ ũngiuma kũrĩ we Jehova mũmbi igũrũ na thĩ we mũrangĩri witũ tũkũhoya ũtũrangĩre we worship you Jesus wĩhang'ĩra nĩnge nĩndakinya mũico we worship you Lord gĩkĩgĩthima ndoiga wĩnjĩra rĩngĩ we mũthundũri wa ithima werũ-inĩ nyenjeragĩagu ndũ cia kwĩenjera taga maĩ marũrũ wĩhang'ĩra rĩngĩ
cenjia ngoro ya mũndũ rũrĩra mũndũ gĩthima kĩngĩ mwathani gĩaku kũrĩa andũ manehangĩra na meciria mao Baba hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thundũrĩra mũndũ gĩthima gĩaku na nĩgetha mwathani akwĩhoke makĩria tondũ wewe Ngai ũrĩa wauga nĩ ũhingagia ngoro citũ o ta ũrĩa mwathani ugaga that your mercy triumph judgment. Mwathani thengiũ nĩ tondũ wa tha ciaku Jehova, thengiũ nĩ tondũ wĩ mũthamaki mũiyũru wĩrĩtwo nĩ tha, thengiũ nĩ tondũ wĩ mũthamaki ũiyũrĩtwo nĩ riri, thengiũ nĩ tondũ wĩ mũthamaki ũiyũire hinya. Mwathani amũkĩra ngumo na ũgooci na gĩtĩo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ kuma ngoro-inĩ citũ Mwathani, amũkĩra ngumo na ũgooci tondũ wĩ Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai Mwathani, ũtũũrĩte ũrĩ o Ngai Mwathani, ũrĩ o Ngai Mwathani na ndũgacenjia. Rĩĩtwa rĩaku rĩa mbarare Mwathani, nĩ thengio nĩ mawĩko marĩa mothe ũtwĩkĩire, nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa wega waku, thengio nĩ tondũ wa ũrĩithi waku wa magegania Mwathani, thengio Mwathani tondũ wa kũrangĩra ngoro citũ, nĩ thengio Mwathani tondũ wa iheo iria ũtũhete Mwathani, kĩheo kĩa muoyo na kĩheo kĩa ũhonokio Mwathani. Nĩ tũrakombanaria nĩ mawega marĩa mothe ũtwĩkĩire Mwathani, thengio nĩ tondũ tũkĩambĩrĩria arĩa aitũ Mwathani ngoro ciao cikũgurarĩte Jehova, no we nĩwe mũrigiti ũrĩa mwega Jehova, we nowe Mwathani tũngĩũrĩra kũrĩ we Jehova na ngoro citũ cihone Jehova. Thengio nĩ kũrigita ngoro citũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Jehova, tũũra wamũkĩrĩte ngumo na ũgooci, tũũra wamũkĩrĩte gĩtĩo mĩndĩ na mĩndĩ Jehova, tondũ wĩ Ngai na ndũgacenjia Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku Mwathani rĩtũũraga igũrũ mũno, hosana hosana twagũkumia mbere ya thĩ yothe Mwathani, mbere ya andũ othe Jehova. Oh, we worship you in the midst of the multitude, oh God. Oh Mwathani tũtigũconokera rĩĩtwa rĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, tũgũkombararia na hinya witũ, tũgũkombararia Mwathani na ũhoti witũ na kĩrĩa gĩothe ũtũhete Mwathani, tũgũkombararia na roho meciria maitũ na hinya witũ na kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wakwa Jehova. O nĩ kĩgoce Jehova, kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ witũ Jehova nĩkĩo tũgũkũgoca nakĩo Jehova. Amũkĩra ngumo na ũgooci tondũ wĩ Ngai Mwathani, ndũgũtũũra ũrĩ o Ngai Mwathani, nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani, nĩ tondũ wa wega waku nĩ tũroiga nĩ thengio hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. O Mwathani igongona rĩa ngoro citũ no rĩo tũngĩkũrehera Mwathani, cũthĩrĩre tũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩrehe mbere yaku tiga igongona rĩrĩa ngoro citũ Mwathani, tũgĩkwĩra Mwathani ũtũtiragĩrĩre thabarĩ ĩno ya ũhonokio Mwathani, tũrũagĩrĩre mbara ciothe Mwathani, tũhotanagĩre nditi ciothe cia Saitani, o ta ũrĩa maandĩko moigaga that when the enemy comes like a flood, Holy Spirit of God, you are going to raise a standard. Raise a standard in our lives, oh God. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twambararie igũrũ wa ihuhũkanio ciothe, nĩ tondũ we nĩwe ihiga rĩrĩa twakĩte igũrũ rĩaku Mwathani. Tũtikwehera harĩ we Mwathani, tũgũgĩthiĩ kũngĩ Mwathani tiga nĩ Jehova ũrarĩ mwena witũ rĩ, githĩ tũtingĩrahotekire, githĩ tũtingĩraconokire, no tondũ wĩna ithuĩ Mwathani nĩ tondũ nĩũtũhotanĩire, tũtingĩriganĩrwo nĩ gũgũcokeria ngatho. Amũkĩra ngumo na ũgooci Mwathani, amũkĩra gĩtĩo Mwathani, o Mwathani kuma ngoro-inĩ citũ Jehova. Na nĩ korwo no tũtũũre tũkũnyoteire Jehova, na nĩ korwo no tũtũũre Mwathani twĩriragĩria gũikara nyũmba-inĩ yaku, na nĩ korwo no tũtũũre Mwathani twĩrĩgĩrĩrio kuma kũrĩ we Mwathani,
atĩ ona maũndũ maritũ ha Jehova, we nĩwe ũteithio witũ wa hakuhĩ Jehova, na arĩko Mwathani no tũtũre tũkwĩrirĩirie Jehova. Tũteithie Mwathani gũkũnyotagĩra, tũteithie gũkwendaga na gũtũikara twĩ thĩinĩ waku Jehova, o ta ũrĩa watũririkania Mwathani tũrigicĩirio nĩ aira aingĩ, atĩ Mwathani tũrute nguo yothe ya wĩhia ĩrĩ igũrũ ritũ, na nĩgetha Mwathani tũgũcũthĩrĩrie we Kristo ũrĩa wambĩrĩirie na mũrĩkĩria wa wĩtĩkio witũ. Mwathani tũgũcũthĩrĩria rĩwe wiki, tũtirĩ na ũngĩ wa gũcũthĩrĩria tiga we, tũtirĩ na rĩũrĩro rĩngĩ tiga we Mwathani. Ũngĩgĩtweherera Mwathani tũngĩrora nakũ? Mwathani we nowe Ngai witũ, we nowe mwĩgitio witũ, we nowe hinya witũ, we nĩwe kĩĩrĩgĩro gitũ Mwathani. You are our hope and our standpoint and our salvation, O God. You are our everything, O God. Pasipo wewe Bwana sisi ni watu bure Jehova. Tusaidie kukutegemea wewe tu Bwana, tusaidie kuishi katika lango lako Mungu wa rehema. Kama tunaangazia wema wako, kama tunaangazia fadhili zako, kama tunaangazia utukufu wako Mungu wa rehema, hariwe Mwathani ho twacagũra, hariwe Mwathani ho tũkwenda hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, hariwe Mwathani o ta ũrĩa Mĩrĩ acagũrire gũikara magũrũ-inĩ maku, akiuga atĩ kĩu nokĩo kĩndũ kĩrĩa acagũrire kĩega na gĩtingĩeherio harĩwe. Tũkwenda gũikara magũrũ-inĩ maku Mwathani, tũkwenda gũikara hau ũtugi-inĩ waku Mwathani, tũkwenda gũikara hau ũrugarĩ-inĩ wa wendo waku Jehova, tondũ hau no handũ harĩa hega Jehova. Tũteithie Mwathani kweheria maũndũ mothe mangĩtũgiria gũikaraga twĩ hakuhĩ nawe, tondũ Mwathani ndwendete mehia Jehova. Tũteithie Mwathani kweherera mawĩhia mothe na nguo yothe Mwathani ĩrĩa ĩtangĩgũkenia Jehova. Tũkwenda gũtũũra twĩkĩrĩte nguo ya ũhiki Jehova, tweteire mũhikania matawa maitũ mena maguta, tũkwĩrĩgĩria rĩwe wiki Jehova, tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũhana tawe Jehova. Receive all the glory, O God. Thank you God. Twagũtĩa mũno, twĩnyitagĩrĩra Mwathani. Nyitagĩrĩra, nyitagĩrĩra, nyitagĩrĩra Ngai wakwa, nyitagĩrĩra, nyitagĩrĩra ona ndaremwo, unyitagĩrĩra Ngai waku, nyitagĩrĩra, nyitagĩrĩra ona ndaremwo, nyitagĩrĩra, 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 nyitagĩrĩra Ngai wakwa, nyitagĩrĩra, nyitagĩrĩra ona ndaremwo, nyitagĩrĩra maũndũ marĩa ngeretie makarema, nyitagĩrĩra mũtũrĩre-inĩ wakwa, nyitagĩrĩra, nyitagĩrĩra Ngai wakwa, nyitagĩrĩra, nyitagĩrĩra ona ndaremwo, erirĩirie Baba, nyitagĩrĩra ngoro yakwa, nyitagĩrĩra mũtũrĩre-inĩ ũyũ ona ndaremwo, nyitagĩrĩra
ũraritũhia thabarĩ cia andũ aku, nĩũramanyitĩrĩra na ũmahe ũhoti waku wa gũtooria. Nyitagĩrĩra, nyitagĩrĩra, nyitagĩrĩra Ngai wakwa, nyitagĩrĩra, nyitagĩrĩra ona ndaremwo kunyitagĩrĩra, nyitagĩrĩra, nyitagĩrĩra, nyitagĩrĩra Ngai wakwa, nyitagĩrĩra, nyitagĩrĩra ona ndaremwo, nyitagĩrĩra. Nĩtwagũtĩĩa, twakwambararia Mwathani, tũnyitagĩrĩre, tũnyitagĩrĩre rĩrĩa twaremwo Ngai, tũtingĩhota ithuiki. Nĩ kũrĩ maũndũ mokaga Mwathani na magatũma tũremwo gũthiĩ na mbere. Mĩrimũ yanoka ĩkahinyĩrĩria andũ aku, makaremwo nĩ gũgũtungata. Mbara cianoka, mũndũ akaremwo nĩ gũgũtungata. No nĩ twagũthaitha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, hamwe na arĩa othe manyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tũnyitagĩrĩre Ngai kũrĩa Mwathani twaremwo ngoro-inĩ citũ ona mĩĩrĩ ĩno Ngai, tũteithagia gũtooria tondũ nowe ũngĩhota Ngai witũ. Shaitani nĩ ageragia kũrũa Mwathani na andũ aku na nĩgetha maremwo nĩ gũgũtungata. Shaitani nĩ arehaga maũndũ na nĩgetha Mwathani tũremwo nĩ gũgũtungata na gũgũkenia. Jehova, nĩ twagũthaitha Ngai ũtũnyitĩrĩre, reke Roho waku Mũtheru atũteithie thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ, reke we Jesu kũhetũkĩra thakame yaku ũtũteithie na nĩgetha tũhote gũgũkenia ona rĩrĩa tũgũthoma kiugo gĩaku, ona rĩrĩa tũgũkwambararia, ona rĩrĩa Mwathani tũgũthiĩ nyũmba-inĩ ciaku, ona rĩrĩa Mwathani mahinda maya thĩ kũgĩte maũndũ maingĩ, tũnyitagĩrĩre no tũteithagia gũtooria Baba, ona rĩrĩa kwĩna wapinga Kristo thĩinĩ wa thĩ ĩno Ngai, tũteithie gũtooria, tũnyitagĩrĩre Ngai witũ. Ũtiramakania magerio marĩa Shaitani arehaga, ũtiramakania marĩa wapinga Kristo marehaga, no nĩ tũragũthaitha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ũtũnyitagĩrĩre. Nyitĩrĩra mũtũrĩre wa mũtumia ũyũ, nyitagĩrĩra mũtũrĩre wa mũthuri ũyũ ona mwanake na mũirĩtu, mawĩra maya mararuta manyitagĩrĩre Ngai. Nĩ twagũthaitha ũtũnyitagĩrĩre Ngai, nĩ twakwĩra nĩ thengio tondũ wanatũnyitĩrĩra. Thengio na nĩ kĩgongona gĩkĩ Mwathani gĩa Theophilus TV Ngai, thengio nĩ aki Bishop John ona nĩ our Bishop Rachel Ngai, mambararie no manyitagĩrĩre Ngai, magĩtwara ndũmĩrĩri yaku Mwathani, manyitagĩrĩre Ngai, mawĩra marĩa mothe ũmehokeire manyitagĩrĩre thĩinĩ wa bũrũri ona nja wa Kenya Baba. Twagũthaitha Mwathani ũmanyitagĩrĩre Ngai, tũnyitagĩrĩre Mwathani, ona ithuĩ Mwathani rĩrĩa twagũthathaiya tũnyitagĩrĩre. Nĩ tũmenyete Mwathani Shaitani ndakenagio nĩ rĩrĩa twakwambararia, nĩ kũrĩ maroho marũaga na nyĩmbo cia gũgũthathaiya. Tũhoya Mwathani ũtũnyitagĩrĩre Ngai, hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũhoya atĩrĩrĩ Ngai, nyitĩrĩra mũtũrĩre wa mũndũ ũyũ ũkinyĩte mũico, ũyũ wĩ werũ-inĩ Mwathani, arona no tu no kwĩruta muoyo Mwathani. Tũhoya ũnyitĩrĩre ngoro yake, mũhe ũũgĩ na nĩgetha gũtaũkwo kũmenya Ngai. Tũhoya ũnyitĩrĩre hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ aya arĩa othe morĩtwo nĩ hinya na thayũ, ana arĩa angĩ Mwathani matigĩtwo nĩ endwa Mwathani, he ngoro ici thayũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Twagũthaitha Mwathani ũhe ngoro ici ciothe thayũ, ana arĩa makomete itanda-inĩ cia ruo, arĩa mena ruo Ngai nĩ mĩĩrĩ yao, aya makomete mathibitarĩ, angĩ me mĩciĩ Baba, angĩ marameria ndawa nĩ ũndũ wa ruo. Manyitĩrĩre tu Ngai, manyitĩrĩre. We nĩwe hinya wao, we nĩwe mwĩhoko wao. Tũtinoka tu gũkwambararia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tu, o tu tũkũinĩra tu nyĩmbo, no nĩ twahoya nĩ twĩrire kũigua mawĩira ma ngoro ici, tondũ wĩ mũtheru na nĩ wĩkaga magegania. Githĩ tuorora ngoro ya mũndũ, githĩ tuũcũthagĩrĩria Mwathani, tũngĩtĩkĩrĩka mbere-inĩ yaku. Nyitĩrĩra mũtũrĩre wa mũndũ ũyũ Mwathani Ngai,
kũhetwo riboti, ũyũ Ngai ũkĩrĩirwo akarejectwo family-inĩ yake, ũyũ Mwathani Ngai ndarĩ mũndũ angĩrĩrĩra. Mpanguze machozi jioni ya leo. Ninaomba ukawainua, ukawatetea Bwana. Shikilia imani zao, shikilia jamii zao, shikilia huyu ndugu jioni ya leo, asije akaingia katika majaribu ya shetani, asije akaingia katika madhabahu ya gayism na lesbian. Washikilie wote Baba yetu, waongoze na ukawatangulie. Tuteithie Ngai, ona timu ino yothe Ngai, nitwaguthaitha manyitirire aria othe mena family Ngai manyitirire, nyitirire miturire yao ona njiarwa ciao, ndukariganĩrwo nĩ ũtungata ũyũ Baba, mahithe no mahithe kũrĩa matangĩkinyĩrĩka. Thank you nĩ producers Ngai meke wega mambararie, twahitha ũgĩ wa thĩinĩ wa thakame-inĩ yaku, ona nĩ ũretha Mwathani moya mbica ici Mwathani, nĩtwagũthaitha Ngai ũmahithe no mambararie. Pokea sifa na utukufu aria othe Mwathani marũmagĩrĩra TV ĩno ya Theophilus Ngai, mũrata wa Ngai meke wega no mahithe Ngai, thĩinĩ wa Facebook ona YouTube ona kũrĩa guothe marĩ, twaria kĩrathimo, tũhoya manyitirĩrwo nĩwe, manyitirĩre tu Ngai. Ikeno gitu Ngai nĩ rĩrĩa Mwathani wambararia mũtũrĩre wa mũndũ, nĩ rĩrĩa rekĩra mũndũ hinya. Ona ithuĩ Mwathani tũtiaciarirwo tũrĩ ahonoku, ithuĩ tũkũigua tũiguire mũgambo waku Baba, ithuĩ tuo wanatũma andũ nĩ ũndũ witũ, ithuĩ tũkũigua tũiguire mĩgambo yaku Ngai, twanaigua crusade ona redio-inĩ Baba, ona tũkaigua ndungata ciaku ikĩria mũgambo waku Mwathani, wanatũhe aratega Mwathani. Jehova nĩ twagũthaitha atĩrĩrĩ, hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai, reke kiugo gĩaku Mwathani kĩrĩa kĩanario thĩinĩ wa TV ya Theophilus gĩtuĩke kĩrathimo kwĩ ngoro nyingĩ, nyĩmbo cianainwo Mwathani Ngai cikinyĩre ngoro nyingĩ Mwathani, testimony cianario Mwathani cikinyĩre ngoro nyingĩ Mwathani. Reke Mwathani Ngai ona kwĩhumba nĩ kũhocithagia Ngai, reke Mwathani andũ aingĩ meriragĩrie tu Ngai, tondũ nĩ kũrĩ na kĩgongona nyingĩ bũrũri ũyũ Ngai ingĩtaumanĩte na rĩĩtwa rĩaku, no ĩno nĩ ndatangatha atĩrĩrĩ Ngai, ngoro nyingĩ nĩ ũgũcikũra Mwathani, hamwe na kanitha iria ciothe bũrũri ũyũ Ngai iria wĩitĩrĩirie maguta na ciaragia ũhoro waku Ngai. Tũkwenda kwaria kĩrathimo Ngai kwĩ ndungata iria ciothe waitĩrĩirie maguta bũrũri ũyũ, arĩa maragia mana roho Ngai, arĩa Mwathani matetukanagia Ngai, arĩa maragia ũrĩa wamera Baba, twahoya marathime Ngai, ũmarũĩrĩre na ũhithe ũtungata wao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru. Ona bũrũri ũyũ Ngai nĩ kũrĩ andũ Ngai wĩitĩirie maguta, nĩ kũrĩ andũ maragia ũhoro waku Ngai, tunaomba ukawabariki maana wewe ni mwaminifu. Pokea sifa, uinuliwe na uhimidiwe Baba yetu. Thank you Ngai, nĩ twagũtia nĩ mahinda mau watũhe magũgũthathaiya. Thank you Ngai wa matu-inĩ nĩ mahinda mau, wĩ mũtheru na wĩ mũtugi kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie, nĩ twakwĩra nĩ thank you Ngai. Twaregana na roho othe wa revenge, roho othe Mwathani ũkakũ revenge nĩguo twaregana naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru Ngai. Twahitha iheo cia ndungata ici thĩinĩ wa thakame-inĩ yaku, na hitha mĩgambo ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Pokea sifa na utukufu katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na tukuamini. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ And the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. Thank you. Ngai nĩ mwĩhokeku, nĩatũhe mahinda mangĩ twamutia tukamwambararia kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie mũrori wa Theophilus TV. Ngai nĩagwĩkĩte wega, atũma wambararie Ngai witũ, akũhe kanya kau ona ihinda rĩu akũhe rĩa kwambararia Ngai witũ, awahũthĩra thimũ yaku kũrĩa gũthikagĩrĩria TV-inĩ yaku. Ngai agwĩkega na akũrathime. Reke ngwĩre ũndũ ũrĩa wa kĩrathimo mũno nĩ atĩ nĩ rĩrĩa hingo ciothe wetha kana watha chance ya gwetha kiugo kĩa Ngai kana ona nyĩmbo cia gwathathaiya Ngai witũ, tondũ YouTube kwĩ nyĩmbo nyingĩ, TV kwĩ nyingĩ cinaga nyĩmbo, nowe wacagũra TV ya Theophilus, waingĩra YouTube harĩa hothe uma, Ngai agwĩkega na akũrathime. Gĩkeno gitũ nĩ we wone Ngai akũnyitagĩrĩre, akũrũagĩrĩre, arĩa othe marabatara Ngai amĩkĩra magegania. Reke Ngai eke rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa kanua gaku, reke Ngai agũcenjerie mũtũrĩre, ona we wine rwĩmbo rwerũ, to Ngai nĩacenjagia maũndũ. Na tũrĩa tũrainie rwĩmbo ira tũrauga atĩ Ngai ataka
kama itachukua muda, Mungu atakutendea. Niye nani kuhoya-hoini wa umuthi otoguo. Hata kama kuna mambo umeishi kuomba, Mungu akutendee. Tongai nĩacenjagia maũndũ. Nĩ kũrĩ maũndũ wanona ndũngĩhota, kũrĩ maũndũ wanerĩgĩrĩra, no Ngai arokũhotanĩra. Etĩkĩre gũkũringĩra kĩama, kĩrathimo kĩrĩa kana maũndũ marĩa wamũhete last year. Etĩkĩre kũvisit maũndũ mau, mabataro mau wamwĩrĩte. Nĩ njũĩ kũrĩ maũndũ wanamwĩra ũkariganĩrwo. Gwĩtĩkia atĩ nĩ egũkũringĩra kĩama, tondũ Ngai mwĩhokeku. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ twakinyia ihinda rĩu rĩa kwambararia Ngai witũ na ndagĩka icio, tũtitigĩte kũmwambararia. Na nĩ njũĩ ona wathiĩ na mbere na kwĩrorera TV nĩ ũkũrathimwo na kiugo na nyĩmbo. Nĩ mathaa maitũ mathira. Nĩ ũndũ ũcio Ngai akũrathime agwĩke wega. Njĩtagwo Joju wa Kĩnanda na tuma na timu yothe ya gũthathaiya Ngai witũ, tondũ tũkĩgeithio nĩ arĩa mena microphone na nĩgetha tũgĩthiĩ tumĩte ũguo nĩ ũndũ wa producer witũ ndĩramuona kũrĩa. Thank you. Amen. Thikĩrĩria witũ waine wa ũmũthĩ nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnyitana na ithuĩ thĩinĩ wa kũgoca Mwathani na kwambararia Ngai. Ndĩramenya Ngai no egũkũrathima na ũgĩthiĩ kũrĩa guothe ũrĩthiaga na mbere ũkĩmwambararia. Ngai akũrathime na atũre hamwe nawe nginya hĩndĩ tũkonana mũthenya wa rũciũ. Shalom shalom. Thank you. Mwathani agocwo. Nĩndacokia ngatho mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ndĩ mũhonoku, njĩtagwo Francis kana Baba Blessing, atĩ thĩinĩ wa Thaburi 53 Ngai ararora igũrũ one kana hena mũndũ ũramũrongoria na roho. We wĩyũrie, wĩ ũmwe wacio maramũrongoria na roho, kana wĩ arĩa macokire na thutha. Ngai akũrathime, ũthiĩ na mbere kũrongoria Ngai, ũthiĩ na mbere kũgoca Ngai ũrĩ o harĩa ũrĩ, tondũ Ngai nĩ akwendete. Ũmũthĩ Ngai nĩ akwendete na nĩ egũthiĩ na mbere na gũkwenda, na tondũ akwendire ũrĩ o nda-inĩ ya mami wanyu. Mwĩhoke na wone kĩrĩa gĩothe ũrabatara nĩ egũkone. Ngai amũrathime mũno. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo David na ndĩ mũhonoku na ngenda Kristo nĩ kũhonokia. Thengiũ inyuothe mwanyitanĩra na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Amen. Thank you. Ngai amũrathime mwĩke wega mũrĩ andũ magegania. Thengiũ producer witũ Jimmy Kiongo na pro na uma kamera witũ. Tũkũrĩkia na rwĩmbo rugaga kũgoca Ngai ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire. Jehova Ngai gũtirĩ tawe. Kũgoca Ngai ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire. Jehova Ngai gũtirĩ tawe. We nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki wainamĩrĩra, we nowe wiki mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai we mũhini, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihini, we mũthondeki,
ongeda we muthaturi mutumia wa manwa atuire ari thata na nyuaga njohi ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya kigia Samsoni Ngai we muhihinyi ona nige we muthondeki we mombi wa riumba niguo ndagutua niguonete niuhihinyite ugathondeka ukandura ukandua Ngai ukiri ongeda neodurete ugathondeka